Shirorita. Haya, tupe sauti, tupe sauti. Wapi makofi ya Martin wa Janet? Haya, shika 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 shika. Thank you. Ndio naingia kũina mũndũ witũ Kogi. Andũ aya ndĩmainagĩra o mũthenya wa Friday kũrĩa gwa Kameme. Mũrĩega inyuothe. Andũ a Subukia njĩkai ũguo mwathani arogocwo. Oyai guoko kwanyu wega ũguo mwathani akumio. Wa mbere nĩ atĩ mũndũ ũkomete haha ndimũĩ. Njũkĩte nĩ ũndũ wa mũrata wakwa wĩtagwo Ndama na aruti ake a wĩra na bamĩrĩ ĩno ĩkwĩrĩirwo haha. Njuge nĩ poleni sana na ndĩmwĩre Ngai ekaga kwenda gwake na maũndũ maya mothe ekĩte atigĩtwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Akenaga agĩka wega na agĩka ũru. Ũguo ngwenda kwĩra bamĩrĩ ĩno poleni sana. Njoke njĩre my sister ũgwĩtwo Ndama pole sana na nĩ thank you tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ nginya ahurũkĩte ona mũtumia wake ona hau ahurũkĩte twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ egũkĩra harĩa akomete gĩbarĩ-inĩ kĩu twĩna ma atĩ nĩ egũkĩra thĩinĩ wa kĩ nĩ tondũ harĩa tumĩte nĩ mahoya na harĩa twathiĩ no mahoya tũrĩ a Ngai tũtoragio nĩ kĩ njoke njuge Mr. Ngaruiya nĩ mũini mwenzangu nĩ tũhũraga siasa nake kũmwe na kũmwe na nĩ erĩga kũnduma mũthenya ũmwe social media ũramuona haha akiuga he kũndũ hetwo mbeca no nĩ atĩ nĩ mũrata wakwa na akorwo kwĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ na akorwo andũ a Subukia mwĩna mũndũ wa bata mũndũ wĩrutagĩra mũndũ wĩ ngoro theru mũndũ ũhotaga kũingĩra kũrĩ acimiwa mũndũ ũkinyaga nginya gwĩ president makaranĩria haha hakwa haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya hũrai Ngaruiya rũĩ rwega ũguo Ngaruiya kĩoneki kĩrĩa enakĩo gũkũ Subukia no ndĩmũhoe andũ a Ngai mũrore njamba ĩno na ritho rĩa tha mũmũrore tu na ritho rĩa tha mũrore harĩa oimĩte foundation yake mũcoke mũrore wĩrutĩri wake muge kama mbaya kama mbaya mũtikĩhũre Ngaruiya rũhito rũrũ rwega ũcoke ũkĩre na igũrũ ũkĩre na igũrũ tu hanini tuire gĩbungo kĩmwe atĩ harĩa tumĩte nĩ mahoya na harĩa twathiĩ no mahoya tũrĩ a Ngai o ũguo tu gĩbungo kĩmwe okorwo na magũrũ rũgama okorwo na magũrũ rũgama ũrĩa rũhumo In the mix with DJ Oya moko igũrũ guo. Nataka kila mtu ukuhae mikono juu. Aha. Aha. Ehe. Arĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya, ona arĩa Oya guoko igũrũ guo. Nĩ mahoya. Inua mikono, peperusha kila mtu hivyo. Haya. Okay, guys. Oya moko mbele huo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Mokomere igũrũ. Nĩ mahoya. Nĩ mahoya. Tũrathiĩ. Nĩ tũrĩ a Ngai. Hũrithia igũrũ guo gũcumũkia. Wapi makofi ya Wapi makofi Rusenga? ya Rusenga? Wapi makofi ya Karango Muraya? Aha. Aha. You are in the mix with DJ Shorty L. DJ Shorty L. You are in the mix with DJ Shorty L. Cokia kä å ria kä u nä å ndå wa andå arä a manjå ngomaga rä ndä mahakikicä atä nä njä kaga atä na rä rä a ndonire thimå ngiuma ihenya na ngä thiä na ndathiä harä a ndakinya harä a accident yekä irwo yekä kä ire ngä rwo nä makorwo mathiä hau Kasarani na harä a ndakorire Evans akomete ngari-inä atanatwarwo kå rä a KU ũhoro ũcio nĩ watũmire menye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twĩtĩaga namo nĩ magũthira. Andũ arĩa aingĩ monaga atungatĩri makĩhũra gĩthũri nĩ kũmenya matamenyaga tĩ gũkũ thĩ gũtitũragwo mũno na no ta ibu cia rĩa ritho mũndũ ũkũhingĩte wĩra hwaĩ-inĩ andũ matakomete marandĩka rest in peace mundu wahinga nduka hwaĩ-inĩ na ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩwe tũrauga arothiĩ wega. Ngwenda gũkwĩra mũrata wakwa nĩ ngwenda ũrore mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre nyihanyihia mwĩtĩo. Ũndũ wa kerĩ, ndauma hau rĩ, ndauma hau rĩ, ndauma hau ndateng'erire thibitarĩ Peris ũrĩa wakuĩtwo na nĩwe mũtumia wa Evans. Peris ũrĩa wakuĩtwo nĩ nduthi ĩyo Ngai nĩ atũmĩte ona ũmũthĩ e muoyo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhonokeria ũmwe akaugaga Ngai nĩ ahonokanagia. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire hau ndaiguire tondũ arĩa othe twarĩ nao harĩa Adama a mamake Boaz, a Janet, a mũndũ ũgwĩtwo Judy, Liz, ona Kogi nĩ maremagwo gũthiĩ harĩa Peris arĩ. Angĩigua ndaigua ndaigua naci ũmwe amenya njĩra kwanja anjĩtire Alibad Mr. Wonderful ũkai mũtũteithie na ndakinya hau rĩ ngĩrora mũirĩtu ũgũkuĩtwo nĩ mũtumia ũgũkuĩtwo nĩ mũthuri wake makĩinũka thaa ici no akuirwo aigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ. Ũndũ ũcio naguo ũgĩtũma ningĩ nyihe makĩria. Ngĩra ngoro yakwa, Mwathani, teithia ngoro yakwa kũnyihia mwĩtĩo. Na ona ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩre mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ona thaa ici nyihia mwĩtĩo. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa wamakirie biũ mũtungatĩri nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kana karĩa gatigirwo rũcinĩ ona kaba ambassador acio mage kwaria na makaringa ũkona rĩngĩ tũgathiĩ kũheana irio kana ũhiki wa ndama. Hĩndĩ ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ kana karĩa gegũtigĩtwo nĩ Ifan na mamu wao Peris karĩ o harĩa gegũtigĩtwo na gũtirĩ ũndũ karamenya. Ngĩingĩra iratũ-inĩ icio ningĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa nyihia mwĩtĩo ũndũ nani gũtirĩ ũndũ njĩkĩte no tha Ngai anjiguĩrĩire atĩ ciakwa nĩ ngũcikora na cingĩhũra thimũ no njoe, no Ifan mwana wake angĩhũra ndangĩoya thimũ. Ngĩra ngoro yakwa nyihia kĩ mwĩtĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ kogi ndacererwo hanini na ni ona na nyuma aria ona megũkĩte mbere no kaũndũ kanini gatũmire gatũma tũcererwo barabara. Hĩndĩ ĩyo investors makwĩranagĩra kũrĩa yakwa nĩ yagũthwo ningĩ yacoka handũ 2017 kairĩtu gaitũ gatigĩtwo baba witũ nĩ rĩakuire na ndiaikaire wega financially, no andũ arĩa marutaga wĩra na baba nĩ ndonire maheo kanya magĩũkĩra makĩrũgama makiuga ũkamakia nyina mbũi wa mũraya mũkũrinũ nĩ tũrĩũkaga gũkũrora wangwarĩ acio. Ndakwĩra maya Ngai nginya ũmũthĩ tiga Ngai wandorire rĩu nĩ ndoraga mũtumia ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka. Niĩ ndikwenda investors othe mauma haha maume gũkũ na thirĩ atĩ nĩ tũrĩtũmaga iria rĩa mwaka mũtingĩtũma mũkũriganĩrwo twakinyoha maya Ngai kaba ũrute ngiri ĩmwe ũmĩrutĩre haha uge niĩ ndaruta na ndanina thirĩ gũkĩra ndĩranĩre tondũ hau weranĩra Janet witũ wa Lesma no ho thirĩ wĩkaga atĩa na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrandũrwo nĩ Ngai. Ũrĩthiathiaga ũguo ũkagũra iria katoni nĩ ndũrũgire ũrĩa ũrĩheanaga iria rĩa mwaka mũgima ũgakora rĩothe rĩrĩa ũragũrĩte nĩ rĩa nina expiry na rĩ hau. Mwathani enda gũkũririkania iria wekire atĩa. Ciana citũ niĩ ndĩrenda mbere ya Ngai na kĩgongona gĩkĩ ndĩmweherie thirĩ-inĩ ũcio ugai ĩĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, hena mũirĩtu wahũrirwo wagũthirwo thutha hau mũtumia wa Ivan na arĩ o kũrĩa thibitarĩ wa KU na Martin ona tũkĩririkanaga kana mũtumia ũcio nĩ arabatara mbeca nyingĩ mboni kana itiguo andũ arĩa moĩ ũrĩa ndagĩtarĩ atũtaragĩria mwena wake wa right kũgũrũ nĩ kwaunĩkĩte ta maita mana koguo nĩ arabatara kĩ support iria rĩtingĩhota gũtũteithia thaa ici iria nĩ njũĩ Ngai nĩ akũheana nĩ twambei tũteithie ũcio wĩ thibitarĩ ugai ĩĩ. Na niĩ ngwendaga ndagĩka o ĩno kũngĩ tondũ ngaruia na nĩwe mheshimiwa wa gũkũ ũrĩa ũroka nĩgetha eherie ũrĩa wĩho. Johnny, Johnny, Johnny rũgama na igũrũ. Johnny rĩ, Johnny na mũndũ ũgwĩtwo Gacabe nĩo marathana ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ no tondũ gĩtĩ kĩu thutha wa mĩaka ĩtano nĩ gĩtuĩkaga atĩ kĩrĩ ũtheri-rĩ Ngarui akona matibatiĩ gũikarĩra rĩngĩ ona nĩ maikarĩire mũno. Ngarui akona ĩngĩ atĩa rĩu ngwenda gũgũtũma John kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo Gacobe na nĩ ũyũ nĩ mũrata wakwa mwĩre atĩ ona mũndũ ũmwe ti mbogo nĩ arekererie ningĩ ũrĩkũ ũyũ nake agĩtinda tirike hũrĩra Ngarui arũhĩ wega kwendaga na gĩtĩo ndama witũ korwo wanjĩtĩkĩria Madam Jackie ũyũ wa Kabagara. Yes. Na mũtumia ũyũ nĩ mwega mũno ũyũ tamũhũrĩra indo wega niĩ nĩ ngũĩ mwana nĩ ngũhũragĩra thimũ Jackie witũ ngĩkwĩra Mathai supermarket mũtu nĩ mũthiru ũkaremwo nĩ kũnjoera tondũ wĩ busy niĩ ndikwenda ũthiĩ na thirĩ kĩrĩa Ngai akũhete heanĩra oroha o haha nĩgetha twarĩkia ũguo mũtumia ũcio wĩ kũrĩa wetereire kũingĩra theatre athiĩ arĩhĩrwo mamu wa Paris me gũkũ kana family yao ĩ gũkũ Meku. Meku angeithia ũguo ĩ harĩa tarũgamai na igũrũ andũ aya nĩ marabatara support itũ tamahũrĩre irũhĩ wega ĩno nĩ family ya Paris na ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũthiĩte ngeta gũtũ-inĩ ngageria kũmwĩta my dear nyone kana nĩguo etagwo nĩ Ivan ahingũrie maitho na bado akaga kũhingũria no rĩu nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ thaa ici nĩ araigua koguo kwĩna mwĩhoko mũnene atĩ Paris nĩ agũtũra muoyo nĩgetha augage atĩrĩrĩ twarĩ mũtino-inĩ ũcio onakorwo mũthuri wakwa nĩ athire niĩ Ngai nĩ andigire muoyo. Na ithuĩ nĩ tũkũmũteithia kana itiguo na tũteithie kana kau. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene, ngwendaga na gĩtĩo kĩnene ndama, na ndũranjĩrĩte njĩke ũũ, no njĩtĩkĩria njĩke, tondũ maita marĩa ndanathiĩ harĩa nduka-inĩ ya Sirikwa ngakora Ivan haha mũrango-inĩ akanjĩra reke nguohererie customer hanini wone ha kũingĩrĩra, nĩ maingĩ ona ingĩaga maũndũ manene. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩiganu. Ngwendaga na gĩtĩo kwanja athuri arĩa othe mwĩ gũkũ. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũndũrũme kwanja na nĩ ũtigire mũtumia na ciana, rũgama na magũrũ maku wĩhande. Judges, rũgamai. Mũthuri wothe wĩ gũkũ, ndĩruga mũthuri ĩĩ, o nĩ arũme. Rĩu gwitũ nĩ mũrang'ana gũkũ gũkũ, athuri matiĩtagwo athuri, metagwo arũme. Ndũrahĩrwo ndagũrũma we gũkũ nĩ mũndũrũme ĩni agĩtwaregeria mahiga ũrĩa githĩ ti mũndũrũme, mũndũ ũtũmĩte twakĩrĩ atumia na ciana, ona mũtungatĩri akĩrĩ mũndũrũme akĩrũgama. Tiga nĩ mboni ũrariganĩrwo nĩ mũndũrũme rĩ, andũ aya angĩ othe, ah, Baba Talisha najua yeye haelewi Kikuyu, but wewe na wewe ukiangalia Martin amesimama, unasimama tu ukiangalia gĩthweri nĩ ũndũ waku. Angĩkorwo wĩ mũtumia na nĩ ũriganĩtie na mũndũrũme wĩ gũkũ kana mũthuri, ta mwĩre arũgame, mũririkanie harĩa andũ mariganagĩrwo. No nĩ wona athuri amwe no maririkanirio, tarora athuri makĩririkanio. Rĩu Brandon ũriganĩtie nĩkĩ? Athuri, mwathani akumio. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ andũ a mbere kũrũgama na Peris, tondũ Peris rĩu nĩ mũtumia witũ ithuothe, na tũramba gũtigĩrĩra atĩ Peris tigai na ũhoro wa iria. Ithuĩ no tũgũre ng'ombe ĩkamagwo, ĩtũre ĩkamagwo, ĩkana itiguo tũreke tũrute ũyũ wĩ thibitarĩ ũyũ werekeire thiĩta, tondũ nĩ akũhũthĩra mbeca nyingĩ. Martin wa Janet, ndĩtigũbata tuone mbeca icio cia thibitarĩ, na mũtikaherio nĩ mũndũ. Mama mama aya mauga nĩ marĩũkaga, nĩ anga gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100. Rehe na mũnengere namba ya thimũ. Ndĩrenda athuri kwanja, ingĩrai mĩhuko yanyu. Athuri, ingĩrai mĩhuko. Mũtungatĩri, onakorwo ũkũrũgama uge Ngai amũrathime, ũgũkorwo ũhunjĩtie. Reke tũhunjie na ciĩko nĩguo. Baba, nĩ wanjĩtĩkĩria? Thank you. Na mũtungatĩri witũ wa JCM ya Nyahururu e gũkũ, thank you so much. Rĩu ndĩrenda athuri maheo gacĩra. Boni, athuri maheo kĩ gacĩra, na gũtikagĩe wona mũthuri ũraikara thĩ ũkamũririkania rũgama. Ona harĩa athuri angĩ bani nginya mũkũrirwo arũgamĩte na inyuĩ mũtingĩrũgama na wewe wĩ mũthuri. Thank you. Namba ya thimũ twĩkĩre. Nĩũrona ndũmi? Oh, good. God is good and all the time. Hama rĩtwa njĩtagwo Domi, Dominic Njogu. Gwitũ nĩ gũkũ Waseges. Apart from Kara, I'm an immediate neighbor wa Evans. Gwitũ nĩ kũrĩa mũciĩ, kũrĩa nĩkuo gwitũ mũciĩ. Na tũrarutaga wĩra na Ivani. Na o toguo Boni ekugaga, Ivani arĩ, sorry, nĩ waki nĩ gwitũ na Boni. Na maũndũ macio mothe ũrĩigua Boni akiuga, atingĩaga maũndũ twĩkĩte bado na Evans. Ũguo I have a huge history na Evans. Ivan ona twĩkwĩra wĩra-inĩ, ah, ũngĩmũrora physically nĩ mũndũ ararĩ mũnoru, tiguo? Nĩ mũndũ ararũmĩte indo wega, no niĩ ndĩronaga ndĩ bado kidogo. Rĩu twĩna Njeri, ũrakoraga rĩmwe oka na kamũcere tũrathiĩ kũrũma, maybe no korwo he kĩndũ ekĩraga mũcere-inĩ nĩkĩo kĩnorete. Tũrathiĩ hau na Njeri, ona ũngĩmũria nĩ woĩ, na rĩu nĩ tũrarigwo tũkarũmaga kamũcere kao. Another thing nĩ kuga niĩ ndĩ ta Ndomi, gũkũ nĩ mũciĩ, na I want to be someone in the next kĩndũ mĩaka ĩroka, na ndoka gũkũ nĩ ngamũria tũbange wĩra, tondũ tũratwĩkire nĩ ithuĩ the future leaders already. Rĩu future nĩ nginyu ũguo, ona tũkĩmuonaga nwamenye rĩu ICB monaga andũ makona kura. Rĩu mũgũtũigĩrwo tha na tũkwenderea kũmona inyuĩ, na Ngai endelee kũmũrathima. Na thank you all for coming, na thank you Dama Spares for coming. Ngai amũrathime. O toguo Mboni augire, Ngai nĩ arĩmũkundia maĩ mũthenya ũmwe. Thank you. Na tũmahũre rũhĩ. Rĩu hau MCA rĩu kũgucia thauti kidogo, hena mũndũ enda gũtua jobless, arenda wĩkare ũtarĩ wĩra, na nĩ hega. Haya, ndĩrenda kũhe Ngaruiya. Ngaruiya nĩ mũini wa gũkũ Thubukia na mũtungatĩri akĩambia nĩ atwĩrire gũkũ it's a land ya aini na nĩ mũini tũĩ kwao no haha atũgeithie no nĩ ũrĩ ina aini matua kũheo kanya ga kũina rĩu ndakũhe ta mũikari wa itũra rĩrĩ ũgeithanie kwa ndagĩka ĩmwe na ndĩrakuonete gũkũ mũkĩharĩria harĩa mũthuri we gũthiĩ karibu sana. Mwathani agocwo. Tangeithirie ũcio mũriganĩtie nake high five, mwĩre hi. At least ona kĩũndũ kĩa mathiko kĩehere, mũgeithie rĩngĩ high five, mwĩre hi. Ah, mũgeithie wega, mũgeithie wega mwĩre hi. Wona mũndũ ũtarakũgeithia arenda gũkũiya, mũgeithie rĩngĩ high five, mwĩre hi. Bwana asifiwe. Ucoke rĩu nyingĩ okorwo mũndũ ũcio nĩahana mbeca, rĩu mũgeithie ta mũndũ ũhana mbeca, mũgeithie ta mũndũ ũhana mbia, ta mũndũ ũhana mbia, ũhana mbia, mũndũ ũhana indo, mwĩre ũhana indo, ndũkĩmwarĩrie mwĩre ũhana indo ee. Ah, mũinainie hanini mwĩre ũhana indo. Ah, ndũkĩmũinainie wega mwĩre tamaka ũhana indo. Oya guoko igũrũ wĩtĩkĩtie mwĩre ũrogĩa indo icio. Ah, tiga wĩiru mwĩre rĩngĩ ũguo mũgũthe mwĩre ũrogĩa indo icio. Na akĩgĩa nĩagũthagwo na hinya, mũgũthe na hinya mwĩre ũrogĩa kĩa biũ. At least rĩu okorwo nĩ wendete Ngai wa moko maku merĩ hũrĩra Jesu rũhĩ tondũ nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Ngaruiya, Ngaruiya Junior, gwitũ nĩ gũkũ. Wa mbere ndute rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ya Ndama, nĩ arata akwa othe othe, mũtungatĩri othe, baba, mũndũ ũgwĩtwo Bidii, inyuothe mũrĩ arata akwa. Na gũkũ nĩkuo mũciĩ, arĩa mumĩte Kĩrĩnyaga, andũ arĩa marutaga wĩra kwa Ndama, gwitũ nĩ gũkũ. Wega wa gũkũ ũciarĩtwo na rwĩmbo, koguo ithuĩ tũrĩ arwe a rwĩmbo, na nĩkĩo ũrona rĩu gũkũ mwenda rĩu gathaa kangĩ ona mũtungatĩri warĩkia ũreke ithuĩ tũine, kana tiguo andũ aitũ? Gũkũ nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo John de Matthew, kwao nĩ na gũkũ kĩanda, ti Gatanga, kwao nĩ na gũkũ, nĩkĩo igua akiuga etagwo Mbogo-inĩ, Mbogo-inĩ nĩ na haha, nĩguo andũ aitũ. Uma hau ũka mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩi wa Njoroge gwa Cũe nĩ na gũkũ, ndakwambĩria kũraihu, ũka gwa Samindo nĩ na haha rũgongo, Mathen San nĩ na haha, nĩguo andũ aitũ. Mbarĩ ya Salimu nĩ gũkũ, njera-inĩ citũ nĩ gũkũ. Thiĩ na mbere kũmwĩra Nyoksi nĩ wa gũkũ. Ndĩmũtarĩrie othe nyaingĩ mũno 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 nginya kandege inaga niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi tamaka no gũkũ ĩno ũcio ũngĩ gũkũ nĩ kwa rwĩmbo na ona niĩ Karuiya Junior ndĩ waku. Ah, ndũkĩhũrĩre karũhĩ ona niĩ ndikwenda kwaria mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ othe mwanyitanĩra na bamĩrĩ ya Ndama, Ngai amũrathime na Ngai aromũtheremia. Niĩ ndiraria mũno, akinya nĩ rwĩmbo nĩ ngũka kũina. Thank you speaker nĩ ũndũ wa gũka, thank you mũrũgamĩrĩri wa mheshimiwa Gacobe, thank you MCA nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Inyuĩ othe Ngai amũrathime. Kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra mheshimiwa, ngwĩte mheshimiwa tondũ nĩ wĩho mũrũgamĩrĩri wa mũmbunge, gatũra gaka gaitũ, gaka gaitũ he kũndũ gũtarĩ thitima, nĩguo andũ aitũ, na nĩ ngwenda gũkinyĩrie mheshimiwa, ndĩrathiũrũrũkire thĩinĩ wa Thubukia tondũ ndĩna kĩoneki, ndĩrakora 60% ya Thubukia itũ ndĩrĩ thitima, nĩguo andũ aitũ. Nĩ ũru mũno kuona na kanyitĩra na nĩ Thubukia ĩna rwĩmbo rũnene ũũ. So ndagũthaitha gatũra gaka kũrĩa andũ marakaya haha matirĩ thitima, ndagũthaitha tondũ mheshimiwa aikarĩire gĩtĩ kĩu mĩaka 7 ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte, tumwĩre atwĩkĩrĩre thitima, nake agũgĩkĩra 2027 tumwĩre Ngaruiya nĩ aroka, na Ngaruiya oka no agĩkĩra thitima irĩkũ? Thitima icio no mĩaka ĩno ĩrĩ mwĩre twĩkĩre thitima tũtige gũikara ũguo. Wa mũico biũ, gũkũ gwitũ nĩkuo kũrĩ andũ arĩa mendete thayũ. Ithuĩ mũtiendete thayũ? Ithuĩ twendete thayũ, na gũkũ gwitũ nĩ ndamerĩte waziri tũingĩre UDA, na andũ aya othe nĩ marumire UDA. Kana mwĩ UDA inyuĩ? Nĩ mũraumire? Othe nĩ maraumire UDA, na kũu tikuo marĩ, na Thubukia itũ tũtirĩ thĩinĩ wa kĩ wa UDA. Kĩa mũico, tondũ nĩ ndĩrona arata akwa me haha, ndĩimwĩra mũtongoria wa bũrũri etĩkĩra kuoire ibandĩ kũrĩa Wajir, Alisababu maingĩra Kenya, mangai tũkagũthwo Kenya nĩ Alisababu tũthire ithuo ithuothe. Ndatige gwĩtĩkĩrwo na hanini, atige gwĩtĩkĩrwo hanini kuoire ibandĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu ithuothe twĩna ibandĩ na nĩ gũkira tũkirĩte 2027. Nĩ akamenya ũrĩa okaga. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno. Asanteni sana. Wapi makofi ya Ngaruiya, tupigie makofi. Haya. Thank you. Ngaruiya hena kaundu karoka. Ngĩraudia ngati njũru mwena waku. Ndaigua nĩ ũramũkĩrio kaũndũ. Na na Nairobi nĩ ngũthiĩ kũmera wĩ serious nĩ ndona ũguo. Mwanake ũmũiguĩre tha nĩ ahũthĩkĩte mũno na rita rĩrĩa akĩrĩa kĩndũ. Mũhe gĩtĩ kĩu okorwo nĩ mũkũhota 2027. Haya, nĩgetha njĩte mũrũgamĩrĩri ehe. Haya, ĩĩ nĩgetha ngoroiye haha ũnjĩtĩre andũ acio na ihenya ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ. Mũtungatĩri ndagĩka ciaku nĩ gũcokeria ndĩragũcokeria. Thengiũ mũtungatĩri. Tondũ nĩ ndĩrebundithia ndatuĩka mũmbunge ũrĩa ngetaga gavana, seneta, waziri. Nĩtuaga gwĩbundithia. Mũndũ arutagĩra o gũkũ, no ũkorwo nawe njĩrĩte gavana rũgama. Na twathura mũthamaki ũrĩa ũgũka ndĩmwĩre, our president rĩu ndũkĩrũgamie ũkĩarĩria andũ athukia mwathani agocwo Ngai. Rĩu waziri ndũgĩũke ũke haha nawe ũkĩgeithia andũ aya. Hũrĩrai waziri rũhĩ wega. Thank you. Thank you waziri. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Situsalamiane hivi kwa hewa jameni, si Ngaruiya ametutoa huzuni kidogo. Ah, jadi na Gikuyu kana na Githwahili? Gikuyu, Kiswahili. Asante, nimesikia wachungaji wamesema niongee kwa Kiswahili. Majina yangu ni Joel Maina Kairu. Ah, umesikia Ngaruiya akiniita waziri, mara ameniita speaker. Hizo kazi zote nimeshafanya. Nilikuwa waziri wa barabara hapa Nakuru County na nilikuwa pia speaker wa hapa Nakuru County. Na kwetu pia ni hapa chini, mimi ni mtu wa Wasekes, hapa pole pole pole. So nimekuja hapa kama mmoja wa wanasubukia kutoa rambirambi zangu kwa family, mzee Mushiri, mke wake na hata kwa Dama Mobile Services. Tunasema pole sana kwa kumpoteza huyu kijana mdogo katika umri huu mdogo. Tunajua kweli vijana wanastahili wazike wazazi, lakini hii ajali imetunyang'anya huu kijana, na kuomba tu tuwe waangalifu kwenye barabara sisi wote. Hatutaki kupoteza vijana wengine. Mnajua next time tunaenda, tulisema hii ni time ya Gen Z, si ndio? Si umeona Gen Z amejitokeleza pale? So hatutaki kuwapoteza through accidents, tunataka wawe salama. Ya pili, nataka kusema hapa kwetu Nakuru County tunahuzunika kidogo kwa ajili mambo ambayo yanatendeka si mambo mazuri. Leo asubuhi tumeamka kwa ripoti eti kuwa kuna bubu wawili, wazazi wawili, mama na mzee, ni viziwi hawasikii, wakapeleka mtoto wao PGH akafa. Huyo mtoto ameibiwa kwenye mochari. Mtoto ameibiwa kwenye mochari, mama asikii, baba asikii, mtoto amekufa, amepelekwa mochari, ameibiwa. Nataka kusema uchunguzi ufanywe. Yaweza kuwa hata maybe huyo mtoto wako amekufa. Yaweza kuwa maybe walifanyia sedation, wakasema amekufa, ndio waende waibe mtoto. Ama wameiba huyo mtoto kwenda kutoa body parts. Si washindwe katika jina la Yesu. Mnawakemea washindwe na uchunguzi ufanywe. Hii Nakuru County imekuwa county ambayo ni kama haina uongozi kabisa. Mambo kama haya yanatendeka. Jana tumekuwa kotini, kuna kijana anaitwa Brian alipotea, mama yake akimuona hivi kwa macho akichukuliwa na polisi. Jaji fulani anasema polisi hawana hatia, hawana huyo kijana, kwa hivyo watu waende tu wakae hivi. Hii nchi inaelekea wapi jameni? Hii nchi inaelekea wapi? Na ndio maana nafurahi huyu ameniambia kwamba UDA hapa hakuna. Amenidanganya? Amenidanganya? Na ndio maana tutasema sasa raundi hii inakuja, muangalie viongozi ambao watafanyia Wakenya kazi. Muangalie kabisa, watakuja wengi na pesa ambazo wamepora, na mnajua wamepora, lakini wanakuja kujinufaisha wenyewe. Asante. Wacha nipatiane salamu ambazo nimetumwa nazo hapa. Huyu kijana anaheshimika. Niko na salamu mara tatu, nipatiane ama nisipatiane? Niko na salamu ya kutoka kwa SG wetu wa Jubilee Jeremia Kioni, amesema pole. Akaniambia pia yule ambaye atakayekuwa president kupitia chama cha Jubilee Fred Matiang'i amesema pole. Akaniambia pia alikuwa ameongea na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ametuma pole zake. Nimwambie namna gani rais nikirudi? Mnampenda? Muna regret vile kulifanyika? Nimugacokera? Nimugacokera? Mutiuge na hinya igue Nairobi. Mutigacokera? Nĩngũmũtũmĩra nĩ akuona. Ngĩrĩkĩrĩria. Ngarugia geithĩka mũno. Nĩwatũtigire no tũrĩ o haha. Mwathani agocwo. Praise God. Mwena wa kanitha, family na my fellow mourners, Ngai agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Wairimu, ndutaga wabici nene ya mũnene, na reke nyambie na kuga nĩ ndamũigua. Nĩma andũ nĩ gũthikĩrĩria mathikagĩrĩria na tũgatwara kĩ riboti. No tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mathiko, ndikũhũra siasa. Njũkire ũmũthĩ gũthikana na nĩngũtĩa ũndũ ũcio na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Dama, pole sana. Dama tumwendete muno because she's one of the biggest contributors in the economy of Kenya. Na nikio ndomirwo haha na rambirambi cia one, the President of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Andũ matondu nĩoĩ Dama aya ũguo her contribution to this country. Number 2, from my immediate boss, that is Honorable Dennis Itumbi. Pokea pole zetu kutoka kwa roho zetu. Lastly, tũgĩũka na barai ndorire ngari iria cigũkĩte na bara, ndarora ũguo ndayũria atĩrĩrĩ, ĩ Wairimu ngũria atĩrĩrĩ, what is the difference between riches and wealth? Ũmũthĩ ngwenda kwĩra Dama, you are not only rich tondũ mbia ũkĩrĩ nacio, but you are wealthy. You define your wealth atĩ kũrora ta niĩ ma, na nĩguo manyendete toro mayao, njũkĩrire 10 nĩgetha ngũrwo gũkũ. That shows her wealth. Her network is her wealth. Koguo ona tũkĩinũka, ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo gũkũ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, what is our wealth? Ngai amũrathime na ndĩmwendete mũno. Very good. Rĩu na ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũ recognize arata mokĩte nĩ tondũ wa kũrehe Madam Boss, the business partners, associates arĩa othe me haha, na tondũ nĩ aingĩ na mokĩte courtesy ya Madam Boss, nĩ wega ndĩma recognize na moke haha mbere. Ngai arũgamĩte hau, o mũndũ egũtũgeithia na atwĩre kambuni yake nĩ ĩrĩkũ. Tũcoke tũikare ihenya. Investors othe ũkai na ihenya. The business associate othe ũkai. Ũkai othe, ũkai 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 mũgĩkeio na ihenya. Ndĩramuona inyuothe gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Dama. Ũkai mahũrĩi rũhĩ rũhĩ rwega rũhĩ rwega. Thank you. Mahũrĩi rũhĩ rũngĩ rwega. Ũkai haha. Andũ aya nĩo matũmaga tuone indo, nĩo kũrĩa Nairobi meho nĩ mamĩkaga sure atĩ nĩtuona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Haya. Good. Twende. Haya, ndĩrenda tũrigie na Madam Jackie, koguo aya angĩ nĩo megwĩka kĩrĩa. Madam Finko, tafadhali kuja. Haya, thank you. Good. Tugeithanie. Ndĩrenda kũhoya tu matikarie, ũmwe arie handũ hao. Andũ acio nĩ aingĩ mũno maria. Please, ũmwe arie na gĩtĩo handũ hao. Oima mũtungatĩri kũhoya. Ici nĩ mbia. Alright. Ngai mũtungatĩri haha, oi ici nĩ mbia. Reke tu magwete rĩtwa na kambuni. Ici nĩ mbia theri. Korwo wamamenya, nyũmba magwakĩra yothe ĩrĩke. Haleluya. Koguo ndagũthaitha, ndagũthaitha, ici nĩ mbia. Ici nĩ mbia. Reke mageithanie tu na inyuĩ mũtikarĩtie. Nĩ hega mũtungatĩri? Oi nĩ mbia mũtungatĩri, ndagũthaitha ma nĩ mbia. Oi mbia. Mbia, mbia mũtungatĩri, Ngai mbia. Atungatĩri arĩa mekuo ũmũthĩ, aciari aitũ, Dama and your team, Mwathani agocwe, Mwathani agocwe rĩngĩ. Nzie marĩtwa njĩtagwa Karĩmi wa Comba. Nyumire, ndaigua andũ maumire Kĩrĩnyaga, ona ni nyumire o Kĩrĩnyaga ũmũthĩ. Tumanirie na inyuĩ, ni nyumire Kutus. Na ndĩ mũrata wa Dama mũno mũno mũno. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthĩaga mũtu ũrĩa wĩtagwo wa Kabagara. Na arĩa makoretwo makiona maũndũ maingĩ na makoretwo agĩka, ona nĩ ndona thĩinĩ wa mbica ĩrĩa yuma thĩinĩ wa mbica ya ibuku rĩrĩa tuma narĩo, nĩ mona maũndũ marĩa mothe tũkoretwo